Mĩario ya Seneta Kiraitu Mũrũngi ya kũringithania kĩama gĩa PNU na mbũri ĩrĩa yerekeire gũthĩnjwo ndĩoetwo na ũhũthũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Peter Munya. Kuna mbuzi nyingine inatembea huko inaitwa PNU, lakini msijali, itachinjwa mwezi wa August 2017. Yeye alikuwa kwa chama cha PNU wakati huo ilikuwa mbuzi. Alikuwa hata secretary general wa PNU. Arauga kĩrĩa Kiraitu arĩ nakĩo nĩ ũiru wa kuona ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na ndarĩ thĩinĩ wakĩo. Kũringana nake, mĩaka ĩrĩa Kiraitu akoretwo ũtongoria-inĩ nĩ mĩiganu yake gũthiĩ ritaya atigĩre mweke wa ũtongoria kũrĩ arĩa marĩ na mayũ. Na tumehakikisha hiyo miaka amekuwa kwa uongozi miaka 35. Imetosha. Akiwa minister miaka 10. Kuna ndoto amebakisha? Ili amebakisha tu ni ndoto ya uzee na kucheza na watoto wake. Munya arĩtie ũũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra wabici cia kĩama gĩkĩ gĩa PNU kaunti-inĩ ya Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.